Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 kuma kamũhari ga 14 nginya 17. Arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai nĩ ciana cia Ngai, tondũ mũtihetwo roho wa kũmũtua ngombo mwĩtigagĩre, no mwaheirwo roho wa kũmũtua ciana cia Ngai. Hinya wa roho ũcio nĩguo ũtũhotithagia gũkaĩra Ngai tũkaiga, Awa, Baba. Roho ũcio nĩ mũira hamwe na maroho maitũ atĩ tũrĩ ciana cia Ngai, tondũ tũkĩrĩ ciana cia kerĩ tũrĩ agai a irathimo ciothe iria agaĩire andũ ake, na no tũkagaya hamwe na Kristo kĩrĩa Ngai atũire amũigĩire, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ tũgũthĩnio hamwe na Kristo nĩ tũkagaya riri wake o naguo. Amen. Wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũcerere TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu YouTube tũraikĩre, tũshare na makĩria mũno tũsubscribe-ire. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora video iria tũheanĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa TikTok gĩtangĩhota gũtũhe makĩria ya ndagĩka 3. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora kiugo kĩa Ngai na nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo. Thank you.